kende munyiti ogeni kwa hana atia mundu gwitwo Thuo wa Mathenge. Ni kwega muno Njoroge wa Githinji. Yes. Na ni wega muno na ni thengio muno nyambe njuge ni thengio muno kuri Royal Media na Inoro ni undu wa kunjitikiria njuke guku na nyambe njokerie Inoro Royal Media ngatho muno ni uria muronanirie uhoro wa kindu gitagwo kahua murohigia andu uhoro wa macani ni tukwenda muthie mumohigie uhoro wa iria na kiria kingi nigetha andu aitu mathie na mbere gukuukwo niki magire gukorwo magika na mamenye mathina mao moimaga naku. Kuguo ni ngucokeria MD wa Royal Media Wachira wa Ruru ngatho muno ni undu wa maundu macio murakorirwo mutwikire. Mundu gwitwo Thuo ni ukoretwo kuo wi mwonjoria wi gatu tutanaingira nginya uhoro wa BBI no nyende wambe unjire atiriri we tondu wi mwonjoria na wi muhuri biashara wi gatu kumwe no cio wanjire ni muhutitio ni COVID. Wa mbere ni wega muno Njoroge wa Githinji reke nyambe njuge njitagwo Dr. Thuo Mathenge andu aingi kuria gwitu rware ni manjui manjitaga rimwe wa nguku na ni chairman national chairman wa kiama gitagwo TND the New Democrats ambao twina MP uri bunge na twina ma MCA 11 na gwitu ni kuria Nyeri rware kuria ithui tuwi twina mathina maria mekuo ni undu wa COVID kuria ithui tuwi mabiacara ni mathukite muno economy igathuka igacoka thi ni undu wa COVID na makirio na ni undu wa bururi uri ukoretwo hana hau kabere. No ririkane Njoroge wa Githinji kundu gwitagwo Nyeri no kuo kwanjirie kuruira wiathi na nikio Kenya yaheirwo wiathi na nikio andu aingi maragia uhoro uria mundu arahota kwaria tondu twahotire kuhota muthungu na tukihota kugia na wiathi. Koguo COVID ni njui ni tuhutitie muno na ni turoria andu aingi mathie na mbere na gwithamba moko na gwikira face mask ona guikaraga distance ona gutwika maundu mamwe ni marakorwo mena hinya muno na tukwihoka ni undu woguo dawa iroka ya kugiriria kana janjo ya murimu wa COVID ni turamenya Ngai mbere na maisha maya ni magucoka na macoke na njira ria yagirire. Mugiko igaga ya ciara mahatha yongithagia tweri ona kuri na kinguki kia COVID bururi wa Kenya ni urageria gutabania mogaruruku ma katiba ehinde no kwina kinguki no tabe unjire atiriri Dr. Thuo woni waku wa mbere riboti ya BBI wa miona wari uriku? Undu wa mbere riboti ya BBI riria ndamionire ndeciririe na ndarora ndonire toroka guteithia bururi na gucenjia bururi no ndamirora makiria ni ndonire teretha iticia na iguru muno cia andu ikariganirwo makiria ni wanjiku kuria ari wa thiini wa ground. Ni turorete BBI na tukona BBI ti njuru na tukona ona wira ucio Uhuru Muigai wa Kenyatta araruta wa guthondeka katiba nigetha akiuma giti-ini ri gugakorwo kuri na thayu thiini wa bururi wa Kenya igakorwo iri kindu kiega. No BBI twarora muno na kahinda gakora igwa tukiuga atiriri mathina ni maingi kinya kuria micini kuri mwananchi wa kawaida araga kinya kindu gia kuria ndawa gutire thibitari mathina ni maingi maria meku kinya biashara-ini tukoria atiriri BBI no ri kaita ngirorwo na njira iria yagiriire ni turenda BBI reke kugie na ugaruruku tondu ugaruruku ndungitura uthiaga na bara imwe mundu ni endaga akona bara ino rari njeke reke twaramie bara riu tondu riu ni twakinya handu hangi. No BBI ni rorwo atiriri niki agent kahinda gaka ni BBI agent kana kahinda gaka ri ni ndawa ni mabiacara ni mundu ucio wa kawaida ni undu wa macani ni undu wa kahua kana ni BBI? To me maundu macio the rights of a human being ni mo mebata mbere tutanathie kindu gitagwo BBI. No BBI ona ko ni gwikwo kahinda gaka ni signature ciroywo nigetha ikinyie threshold ya 1 million na nigetha yakinya 1 million nigetha icoke twarwo ihitukio kuma county assemblies ithi national assembly nigetha igatuika riu ni ratwarwo kuri andu ituike referendum. Ku kahinda gaka ri tiga gutua ati riu ni BBI ati ni yahitukio kana ni yagwa
kahinda gaka nĩ ka irore ciroywo I mean signatures nĩ cio irore nigetha andũ meyũrie atĩrĩrĩ nĩ twakinyia hau BBI no iranidi mũndũ irore ciarĩkia kuoywo andũ othe ona kahinda gaka irore ikioywo Wanjiku anengerwo kopi ya BBI o mũndũ wothe athome nigetha ahote gutua itua nĩ ndĩrahoya atongoria othe arĩa mekuo thĩinĩ wa bũrũri matige ku influence Wanjiku reke Wanjiku anengerwo athome na Wanjiku arĩkia guthoma rĩ nĩ akahota gutua itua kuringana na ũrĩa agakorwo athomete no nĩ tutige andũ arĩa marathiĩ kwĩra Wanjiku ĩko tondũ mena maũndũ mao marorete ma rũciũ nĩ mũrarĩtie mũrĩa atongoria a Nyĩrĩ na ũhoro ciuma ngathĩti-inĩ mũraiga atĩ nĩ mũrendaga Nyĩrĩ nĩ mũrona nĩ maũndũ marĩa mwendekithĩtie thĩinĩ wa mendekithia manyu matinahutio wa mbere Njoroge wa Gĩthĩnji njugire o rĩngĩ Nyĩrĩ nĩyo yarũĩire wĩyathi wa bũrũri wa Kenya nĩ muonaga Kĩmathi na kũrĩa kũngĩ na Nyĩrĩ tũkĩaria ũhoro wa marĩ tũkĩaria rĩu thĩinĩ wa Nyĩrĩ population ya Nyĩrĩ nĩ nene mũno kũringana na constituency iria twĩ nacio na tũgĩkũgweta Njoroge wa Gĩthĩnji ta constituency ĩtagwo Kĩeni 52% ya constituency ya Nyĩrĩ nĩ Kĩeni 52% ya Nyĩrĩ county yothe nĩ Kĩeni na thĩinĩ wa Kĩeni rĩ kũrĩ na voters 130 kũrĩ na andũ makĩria ya 250 wathiĩ Mathĩra rĩ tũrĩ na andũ 120 voters kũndũ kũu rĩ kwĩna makĩria ya andũ 190 arĩa mekuo wathiĩ kũndũ gwĩtagwo Nyeri town nĩ twĩ na makĩria ya 110 voters wathiĩ kũndũ gwĩtagwo Thaya rĩ kwĩ na andũ makĩria ya 60 kũndũ gwĩtagwo Mũkũrũ-inĩ rĩ nĩ 58 no 2017 rĩ ndagirio tondũ ndarĩ kĩama kĩene kaĩ Jubilee yagwĩkire atĩa Ndagĩtarĩ Thuo ndikwenda gũcoka na thutha ndikwenda gũcoka na thutha tondũ ndikwenda kũmetia 500 iria manjĩtiri na ndiathiĩ nomination koguo ndikwenda gũcoka na thutha aya oiga atĩ America twĩ ciama iria nene icio ingĩ waciĩta toama yes gĩaku ũngiuga atĩa ndingiuga kĩama gĩakwa nĩ national tondũ rĩu niĩ ũrĩa njetereire thĩinĩ wa kĩama gĩakwa gĩa TND the New Democrats target itũ tũtargetĩte MP 150 election cia 2022 twaga 150 sorry nĩ tũgakorwo tũrĩ na MP around sorry konde maĩ nĩ tũgakorwo sorry akimeragia tomata gũkũ thĩinĩ wa studio twĩna mũndũ gwĩtwo Thuo wa Mathenge tũrarĩrĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti wa BBI na nĩ ndandĩkĩrwo message nĩ mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kanini Kega aranjĩra atĩ harĩa hakinyĩte ti ũhoro wa nĩ andũ kwaranĩria maiguane na makaiguana nigetha itura icio kana nĩ kũiguana kũraiguanirwo na ti kũiguana kũraiguanirwo nĩ numbers iria rauga na he mũhiano Mheshimiwa Kanini Kega anjĩra atĩ kũrĩa kware kwĩna andũ 866 na mena ituro 4 cia ambunge kana 4 Nyĩrĩ ĩna andũ 759 na ĩna 6 akaiga rĩu Kware nĩwe kuongererwo 2 nigetha hane ta yaku hakuhĩrĩria Nyĩrĩ na nĩ ndanyita wega ũrĩa ũraiga kũrĩa andũ nao maracoka makaregana na maũndũ macio makaiga andũ itura ici ciratuĩka nĩ protected na nĩ wathiĩ kũrĩa Garissa ũguo Mheshimiwa kana ũguo mũndũ gwĩtwo Thuo wa Mathenge arauga kũrĩa Garissa ũrakora gĩturwa kĩa ũmbunge kĩna andũ kana kĩna voters 20,000 kana kumwe kwĩna 20,000 no gũkũ Nyĩrĩ kwĩna 50 kana 60 iratuĩka ya gũkũ Nyĩrĩ nĩ protected na ya kũrĩa gakorwo ti protected kana ĩrĩa ĩkendererwo gũkĩreno nĩ ũndũ wake icio nĩ cicirĩria mũndũ gwĩtwo twetereire akunde tũmaĩ Kamau ona ngũciria rĩu sawa no athiĩ na mbere na rĩu Kamau ngĩgweta ũhoro wa kĩama gĩtagwo TND ũngĩigua ngĩitwo nĩ mata nĩ kuga nĩ ngũrĩa nyama ngĩaria ũhoro wa kĩama gĩa TND is a national party na ithuĩ target itũ nĩ kũgĩa na MP 150 in the next general election tondũ the government ile ga form 2022 igakorwo coalition of parties not one party or two parties ithuĩ tũngĩaga ma MP 150 the minimum that we want it is 50 tondũ niĩ ndĩrenda mũndũ ũrĩa ũgathurwo president wa republic ya Kenya akĩingĩrĩra mũrango wa State House na ithuĩ kĩama gĩa TND tũingĩrĩre ndirica thĩinĩ wa State House njetekeria ngũria ciũria ta ithatũ tu nigetha tũthiĩ tũtirihĩte ũguo
ti kuhuthia ndenda kuhuthia undu ngemi ciumaga na mucie niguo kwiragwo woiga ati kiama giaku kina target ya makiria ma abunge igana ria 50 niguo kumenya kana kiama giaku ni kiugire ngemi Nyeri na Gikuyu-ini kiuria number 2 urumwe wa ruriri wiha hindi ria twakorwo na ciama nyingi uguo wa mbere ngwenda njuge atiriri andu aria manakorwo na ciama tugiajia thiini wa Nyeri tugiajia uhoro wa Nyeri ni undu wa mucie kuga ngemi kwari Mwai wa Kibaki Ndereti wa Gachagua na Thuo wa Mathenge gutiri andu angi mari makorwo magiciria ati ruriri rwa Nyeri no rukorwo rugiteithika ni undu wa gukorwo mari na mwerekeo na kiama riria Kibaki agire na kiama nikio giatumire akinye gugatuika president ona no ko ni ngenda gutuika president wa republic ya Kenya muthenya umwe wa keri ruriri rutinyitithagio ni kiama tariu turaria uhoro andu maragia uhoro wa kingpin atirenda gutuika kingpin wa Mount Kenya region gutiri kiru ta kiu gikoragwo thiini wa constitution na giko kuri mundu urenda gutuika ri andu ni matige guthie Embu amagathie haria hange makoiga ni ng'ania andu othe ni metwo tugie ndenda gutuika munene wa ruriri wa Mount Kenya andu mathure no ti mundu augaga ati ni athurwo ni andu atano ni uhingurite wabici kundu guothe kana kiama kiri Nyeri kiama gitu kiri na kundu guothe ni waigua kiama gitu kiri Moyale kiri Kware we have so many offices all over the country haya Ken wa muthithia njira nguri atiriri kama utafathari uria ndagitari Mathenge kana atongoria a Nyeri ni mathire kuri kamiti ya BBI na makihana maoni mao akuga aria ciria maundu maya marauma Nyeri ihinda-ini riri ni siasa tu tondu kwari na ihinda ria kuheana maoni Thuo wa Mathenge na kiama gia TND ni mwathire BBI na mukiuga uria mukwenda bururi wa ikare o mbere ni twanjirie kwaria tondu turaria uhoro wa kindu tutiroiga BBI ni njuru kungi guothe turaria uhoro wa kindu gitagwo constituencies ni twatwarire maoni maitu thiini wa BBI committee na ni turona mawani maria mamwe twatwarire mamwe ni included maria mangi turona matia includirwo no tukirora uhoro wa kindu gitagwo uhoro wa constituency twanjirie kwaria uhoro wa constituency tene muno ta muheshimiwa Ibrahim Maina ni aragia uhoro wa constituency no ngwiciria ni akinyire handu hinyoke agaguthie na mbere akayaguthie na mbere gukinyiriria uhoro wa constituency ku constituency tukoretwo tukiaria uhoro wa Nyeri atuka insist muno uhoro wa kieni Kimani Kamau Kang'ethe ni kinene muno kiumite na irutia igathie Baghdad Mount Kenya Aberdare hende kiari kigayuo na ngwiciria ndari ugo kumemerekia-ini no gugituika atiriri ni miario yaririo ni mundu umwe ati tiri wa kieni ndungitukana na wa Mathira tiri muiru na tiri mutune ndungitukana reke njuge atiriri maundu macio maragio meragwo uhoro wa mwatu tiri wa kieni na tiri wa Mathira ati ndungitukana icio ni ng'ano cia marimu cia andu tondu andu aria maikaraga kieni ri ni aria maumire Mathira aria angi makiuma Tetu aria angi makiuma Thaya nio mathire makiform kieni tariu ni ri industry ciakwa ciothe ri I have invested more than 2 billion in kieni industry ciakwa cie kieni ti kuga ati kieni ni kuo ndaciarirwo ona acio kinya kanini na aria angi othe aria meku andu ni guthie mathire kieni ya settlement area koguo mundu ni atige kurehe ati tiri wa Mathira gwikira uthu gatagati ka kieni na Mathira ithuothe Nyeri tukoragwo turi kindu kimwe tondu ithue tugaga atiriri na turi nyumba ya mumbi atiriri o invested ogwo wothe yes nikio wa boy wa muthigati aranjira ngeithiria great investor kuma Nyeri kama uwa Kang'ethe thiini wa Nyeri ri nini ni nyandikite andu aria ingi muno thiini wa Nyeri gutiri mundu ungi wandikite andu ingi thiini wa Nyeri makiria 2,000 na mbere ni turandikaga makiria andu 3,000 thiini wa makampuni makwa riria kurokire corona turahinga kundu kumwe turahinga kuria kungi kama uwa Kang'ethe thiini wa kindu gitagwo Nyeri bread gate yurite no uthie na ikuru ukore bread gate uthie Meru uthie Mombasa we have all the bread gates kama uwa Kang'ethe tu na mukawa munene witagwo Bantu Africa mundu witagwo murata waku wa no akuhe uhoro ucio ni mukana ni ngoko invite haia guke kama uwa Kang'ethe ria ndi uigwa ngiaria uhoro wa kahua ri nini ni magakahua gakwa na kinya stage ya kunyuo na gupark guard value nini ni macani ni ndi ng'ombe koguo maundu maya mothe ri raigua ngiaria ri njaragia uhoro wa Nyeri tondu ngoro yakwa ikoragwo Nyeri niguo haya treke tuuria atiriri na giki ni kiuria ndenda guthaka ta kindu gitagwo devil's advocate
ni akenya ni mathomete BBI ni moyo niki marasaina wa mbere njuge horo wa ma andu matithomete BBI ni irore iroywo na andu aria marathie kuo ri na ni ngwenda murore muno ri gutiri hindi ungithia gutumira machifu ni ndiroria Chiefs Act ni yaninirwo ino ni democracy yagirirwo mundu akoimira ni undu wa kwenda uguo agathie gwikira kirore tariu amwe marathie mageta na magikaga campaign mundu arathie akoya maratathi macio ma BBI akahe andu igana rimwe nigetha masaine mundu o mwanake akahe igana nigetha masaine morio maraugire maraheana security ariku andu administration BBI orio secretary atire marugire matiraudira machivo kwithia irore machivo na andu administration kana wa security Kamau akang'ethe masabu chifu nio maraneana maratathi macio masainwo ona ni ndironire amwe makiugiririo ku ni undu wa kuneo maratathi no nyamu ni yagirie gukuri iri free and fair yes wo urenda gusainwo saine niki giatumire andu aria metagwo Third Alliance matianengerirwo machifu na aria angi ati security na kiria kingi riu ria sainwo ni machifu tareke turekia na riri agikonjoroge nduri no nduki Thuo wa Mathenge ndagitari yes mutongoria wa TND the New Democrats na wauga ni wa he handu waneanire 500,000 yes kwende wa tongoragia boy committee yes ihana atia na gwathire atia good Kamau akang'ethe ni wega muno me am an agent of change and I change things and I change people tondu ngienda gucenjia andu ri ndungithie andu uria mathiaga nigetha macenjie kundu kuu riria kwari na maharo nyingi muno cia rwagu andu matemanganaga andu moraganaga mundu witagwo Njenga wa Karume ari MP tondu nie ni ndicia nyingi muno kundu kuu okiri akinjita tugithie kuri Mwai wa Kibaki ari president akira Mwai wa Kibaki mundu uri ungihota gucenjia kundu guku ri no mundu witagwo Mathenge Mwai wa Kibaki akiuga hapana mimi nilikuwa namsomesha juzi kwani huyu ni wa Kiambu no boy committee ndikoragwo andu a Kiambu peke yake ri andu Mombasa Nyeri na kuria kungi ni andu aria othe mokire makigura shares riria ndakinyire kuu twaria na Mwai wa Kibaki ri na Njenga wa Karume ri ndathie kuu ri ndarorire mathina ni mariku makoragwo me kuu ngiona mathina maria makoragwo me kuu ni andu mature moraganagira nigetha mariage mbeca cia hunda so what I did ndoigire migunda ne yothe ndiri na kahwa na Kamau akantha ni uhitukagira kuu gutire kahwa ona we banana ndana guthondeka banana kuu ni kundu imire nikio giatumire ngoro ndaki ni kundu kuu guga migunda eno yothe ri igayanio o mundu ri oe gacunje gake Kamau kuma ri andoigire migunda iyo igayanio na andu makioya buroti ciao na makenjia kugia na title nduri waigua andu makirumana nduri waigua andu makiuragana hari o yokire gikatia igithira koguo ri nie ni njui ni ndarutire wira wa Ngai neguo yes thank you muno gucia turikiria hau ndagitari ni undu wa mathaa na kiuria kiria andu mareyuria na gitire yumiria ri ni ihinda ria BBI ni ihinda ria ni kwina mathina macio mothe niguo BBI gikorwo gika kuri andu ndona andu makijuria kiuria kiu tacokia nigetha turikie no uge horo wa mbere ni wega muno gaka tika kahinda ga kwaria horo wa referendum gaka tiko kahinda ga kwaria horo wa irore no cioyagwo tondu irore ri itiagire ona gukosti mbeca tondu ni voluntary tondu ni ndiagire guthie kurihwo kana mundu ungiatumire mbeca nigetha kurehwo maratathi andu maiyurie kahinda gaka ithu tubataire twiciria atiriri thina tu naguo munene niki it is poverty umuthi ndona mugithoma magatheti maroiga Kenya ni kuhareharite tondu gutire mbeca gutire kundu mbeca na turenda kuoya mbeca injini twina cioi tutware cikathie ati uhoro wa BBI kai tutangiciria ni maundu mariku mangikirwo bunge mahitukie maria magirire ni maundu mariku mangietererwo tondu is it an emergency kugia na constituency 70 there's no emergency no tore 2022 andu mathurane angikoro ti undu ungi wi hori nie na ndingire tutigane na uhoro wa BBI atiriri mathina maya mekuo ri BBI irokanira hanamo na mathina macio mathina ya mekuo BBI irokanira hana mathina BBI irokanira ma murimu na economy ugue ha BBI iroiga atiriri kindu kia mbere kuri murimu ukite na ti BBI irehete neguo good wetagwo covid ugacokia andu na thutha muno kinya biacara-ini ciao
BBI yoka rĩ ĩratũmĩra mbeca na rĩu ũngĩrora Kamau wa Kang'ethe rĩ wathiĩ kũrĩa ground rĩ nĩ kahonia kana ndĩkahonia ndũĩ BBI mathĩna macio BBI ndĩkahonia COVID ndĩkahonia yes no nĩ ũrauga ti njũru ndauga BBI nĩ kahonia mathĩna mau marĩkũ ma mbeca na ũtonga na mathĩna niĩ ndirona ĩkĩhonia tondũ nĩ kuongerera andũ kũrĩhwo mbeca no oho nĩ ũrauga ti njũru nĩ ũndũ wa rĩrĩ kĩrĩa gĩtarĩ kĩũru nĩ kĩndũ kĩmwe hĩndĩ ciothe nĩ kũgĩaga na ituĩka na ituĩka nĩ rĩkinyĩte thutha wa mĩaka 10 na kũrĩ na watho ugĩte atĩrĩrĩ thutha wa mĩaka 10 rĩ andũ no marĩrĩrie ũhoro wa gũcenjia katiba njuge nĩ kĩndũ kĩega gũkerwo ũhoro wa 35% mbeca icio cithiĩ kũndũ gwĩtagwo constituency tondũ ciathiĩ constituency ciakinyĩra Wanjikũ ũrĩa ũrĩ harĩa macinani ũrĩa ũrĩ Kĩrĩmũkũyũ ũrĩa ũrĩ harĩa hangĩ no tũcoke twĩcirie atĩrĩrĩ twathiĩ 35% rĩ ta Nyĩrĩ rĩu kũngĩrwo 35 tũheagwo about 5 billion na 5 billion ciaheanwo rĩ billion imwe nyonaga gĩcokio tirecarĩ andũ maremetwo gwĩka atĩa gũtũmĩra rĩu nĩ gwakeanwo billion 12 cigatũmĩka nũ andũ nĩ mathurage andũ arĩa marona mangĩrĩ na ũtongoria na nĩgetha mahote gũtongoria thengiũ mũno Dr. Thuo wa Mathenge ndio kaũndũ ndathoma goteti na ateti ngũkũra nĩ karĩkũ Njoroge tũtarĩ rĩera-inĩ niĩ ndageri kwĩyũria ciũria nyingĩ mũno Wanjikũ witũ eha Wanjikũ witũ agatua itua na njĩra ihana atĩ tũkũrehe ateti othe andũ othe arĩa mararegana arĩa maretĩkĩra no Wanjikũ we nĩwe wĩna itua rĩa kana nĩ ũkanyita mbaru kana ndũkanyita mbaru mũtaratara nĩ to Njoroge wa Gĩthii nĩ gũcoka wona cihanda thaa 3 na mohoro maingĩ na njĩra nguhĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na titagwo kuma guo kĩndũ thũire no mehe kabisa